Ishera ritori gatumiriria kiwanja mwena wa Kahawa West kuria turacemania na Stephen Munio uria ni muthondeki wa ndori cia mathekania na uria uhigite gukira miaka yake. Baba! Baba! Hario tuwekika kambe gwere tanadige toni ukumaka. Munio uria wabiriria guthondeka ndori ci mwaka muhituku ni aratutwariria kuria arutire meciria ma kuhe ndori ci muoyo na kuhota gukenia andu. Twathikagĩrĩria tweroragĩra kĩengei Kameme tũkĩona ga clip fulani tũkiuga nĩ tũkũ download tũthondeke. Twarĩ na mũrata hĩndĩ ĩyo but no ĩrĩa tu idea yokire akĩnjĩra tondũ no ĩke animation ndebundithie na video cia YouTube kira kĩndũ rĩu ndathiaga inquire some information from YouTube na internet kũu nĩkuo ndarutire gĩthomo gĩkĩ animation. Baba! Baba! Ngombe nĩ gũciara! Na haha, tũkenda kũmenya oyaga ihinda rĩigana atĩa gũthondeka ndori hamwe na ithekania rĩrĩ. Like 3 minutes. Hĩndĩ ĩyo gũthondeka MP4, ĩyo nĩ gũthondeka rĩu ĩtuĩke MP3 ũmĩrutĩte MP4. Rĩu gũikĩrĩra creation nĩ ĩtĩkagi like 3 hours, 2 hours. Creation ĩmwe. No mũthenya ũmwe no ũthondeke kuma creation ithatũ. On a good day. No ũngĩona mwĩhagĩrithĩtie ngima atĩrĩrĩ. Na rĩrĩa Stephen arathondeka ndori kũrĩ andũ arĩa agerekanagia nao o ithekania-inĩ kuona ndahũthagĩra mũndũ o wothe. Kũimitate nĩ imitĩtagi Muthee Kiengei, he is the funniest of all. Nĩ nyonaga ena contact ĩrĩa andũ mendaga, arabu Kĩhenjo bado arĩ o listi-inĩ ĩyo. Muthee Mũgwerũ tũrutaga nake, onake listi-inĩ ĩyo ya kũimitate voice. Na any kind of comedy. Gũtirĩ komedi ĩtangĩka. Na rĩrĩa mũndũ wothe araruta wĩra wa moko make, kũrĩ ũrĩa amenyaga nĩ awĩka wega. Na rĩrĩa watua kwĩrorera thenema cia mathekania cia Part 44 Creations, we na mbaru ciaku mũkoranwo. Ningĩ nĩ twendire kũmenya gĩtũmi kĩnene kĩrĩa agĩtũmaga ahũthĩre rĩtwa Kamwangi harĩ mathekania make. Kamwangi yokire kuma kwĩ Muthee Kiengei. Nĩ endete kũhũthĩra rĩtwa Kamwangi. I find it funny also. Ona andũ nĩ marirĩtagia animation cia kuona place ya Kamwangi. Mostly calls nyingĩ njũragio kana nyumĩte Kamwangi. Of which ona ndirĩ ndacera kuo. Sangapi Nairobi re! Lipua jaba! Wangap! Wĩra ũyũ nĩ ũteithĩrĩirie Munio gũcemania na andũ matiganĩte. Arĩa mathakaga mĩthako ya ngerekano kũndũ gũtiganĩte. Mostly in the comedy industry. Angĩ nĩ mandeithĩtie. Ta Professor Mũgwerũ ndingĩaga kũmũgweta nĩ andeithĩtie mostly on the animation. Also nĩ rahingũrĩra bara ya gwĩka adverts. Munio nĩ wa mwanya kuona atĩ andũ aingĩ matirĩ mamuona kuona atĩ nginyagia aciari ake maramenyire thutha mũtheri atĩ nĩ mũthondeki njorua wa thenema cia mathekania. Andũ aingĩ matiĩtĩkagi ona ngĩmera nĩ niĩ Part 4 mabaa makwĩra uko sure ici tondũ tatũ. Nĩtuo tũni motivatagi. Na tondũ ũyũ toguo wĩra ũrĩa arutaga, arata nĩ mamũteithagĩrĩria na njĩra ya kũmũtũmĩra mbica itiganĩte cia mathekania. Friends of benefit, arĩa mandũmagĩra some of the creation, kĩrĩa comedies, tũ audio tũu. Tũngĩ nĩ nji downloadagĩra YouTube, ingĩ nĩ nĩ rekondagi, live radio-inĩ, no nĩ rekondi na thimũ, arabu ngathondeka creation. Ndĩrathiria ng'ombe, ngathomithia ngi. Wĩra ũyũ wa gũthondeka ndori cia mathekania nĩ mũkinyĩtie cionanio-inĩ cia gũthondeka katuni, ũndũ ũrĩa ũmũteithĩtie kuongerera ũgĩ. Theater exhibition kadhaa cikoragwo ciorganizagwo nĩ Association of Animators, nĩ andũ makanyitana. Rĩu nĩ thiĩte ĩmwe ngona kĩrĩa mekaga niĩ itekaga. Atĩ rĩu mũikarĩte ũguo mũgĩota mwaki ndogo yarũa na kũrĩa ũrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira. Ndogo yarũa na kũrĩa ũrĩ nĩ wekire ũrĩa wekire.